Maabitha a rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩmera na mahiũ Carlo, a ũthuthuria wa maũndũ ma mĩtitũ Kefri na a thirikari ya kaunti ya Kakamega hamwe na honge itiganĩte ta mabengi manyitanĩire na andũ ethĩ kaunti-inĩ ĩyo kũhanda mĩtĩ. Marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra mbura ĩrĩa ĩringĩte matũũra-inĩ maingĩ ma bũrũri ndĩnorĩra thĩ, na nĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra bũrũri-inĩ wakinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 10 kĩa bũrũri gũkorwo na mĩtĩ, na mũbango ũyũ no wanjĩrĩrie o kuma hau haku nja. From your farm, in each farm we expect you, in that farm you put 10% of it under trees. However small it is, you can still plant those trees. We must appreciate the fact that taking care of the environment is our own responsibility. And for each and every one of us, we have that mandate in our own small way. Last year alone, through or with the support of our 190 branches, Equity Bank planted 1.8 million. Kaunti ya Kakamega nĩ mũciĩ wa mũtitũ wa thirikari wa ĩka 50,000. Mũtitũ ũrĩa nĩ kĩgucĩrĩrio kĩa agendi kumana na mĩthemba ngũrani ya ciĩhuruta mũtitũ-inĩ ũcio. So for this year, we are intending to plant about 670 hectares within our state forests. Kuendeleza ile upanzi wa miti ndio ituwezeshe pia sisi kama nchi nzima tuweze kufika ile lengo la 10% tree cover. Thirikari irauga nathari cia mĩtĩ iria irĩ bũrũri-inĩ itingĩhota kũruta mĩũngũrwa ya gũkinyanĩria mĩtĩ iria irabatarania, na gaka nĩ kamweke kega ka andũ ethĩ kwanjĩrĩria nathari cia mĩtĩ ĩrĩa mangĩcoka kũgũrĩrwo nĩ thirikari. So therefore, people are encouraged from organized groups, from individual point of view, you can start your own nursery to produce seedlings that can be used, can be sold to those agencies that want to plant trees. So it is actually also coming with a business opportunity. Na hii miti itanufaidi zaidi kwa sababu ya mvua ambayo inakuja, inanyesha. Na pia inasaidia ile mazingira ya hapa kwa sababu tunaelewa hapa huwa hatukosi mvua. Na hatukosi mvua kwa sababu ya miti. So nikuwashukuru na kuomba tuendelee kupanda miti zaidi ili kuhifadhi mazingira. Gũkinyĩria rĩu mĩtitũ bũrũri-inĩ ĩnyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 7.4 kĩa bũrũri wa Kenya, na bũrũri ũrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ wakinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ 100. Na mĩaka 3 mĩhetũku thirikari nĩ yahingire ũtemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ yothe ya thirikari na ya mũingĩ nĩguo gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie hamwe na gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.